Uria matuko marathii noguo magoni ngurani mareyumiria megie riboti ya BBI iria riga kurugorio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga. Ikundi ngurani kiyumiria kuonania kwaga kuiganira na mumwe ma Mendekithia maya. BBI report is the best thing so far in this country. Umuthi thutha wa gikaro kia magavana na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gukihithuka ati magavana mari na nganja na Mendekithia ati angikorwo gavana ni muthuri no mwaka munini wake akorwo ari mutumia na akorwo ni gavana mutumia uretha giturwa no mwaka munini wake akorwo ari muthuri. We are having a meeting on Tuesday is when we can issue a press statement. We could not finish our meeting today. Magavana matanyitwo kugomana mwena wa Naivasha kwambiriria muthe wa kiumia na thutha mutheri matungane na mutongoria wa kiama kia ODM na mutongoria wa bururi maya muthe marongoreirio kumakuruhania mihango-ini ya kuhurira riboti ino ndebe. Maya mokete riri na senators meranĩire kwambiriria mihango ya kuhurira riboti ino ndebe mbere ya mihango ya referendum inyitithĩtio thing'a. This group here believes. There are many more who believe. We were in Naivasha. You saw all of us there. We all agreed to support BBI. And so we just want to make this point that we do believe in the process of BBI. Mwenene wa atongoria makanitha ngurani rungu rwa ngwatanĩro ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ ni maheanĩte Mendekithia mauria riboti ino ibatie gukinyanirio. Na thĩinĩ wa ite iria ciongereirwo mbunge 70 tutirona formula ĩrĩa ĩthondeketwo ya kũgitĩra gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ atĩ gũtikagĩa na thĩna ũcio rĩngĩ. Ũguo nĩ tũkwenda nyamũ ĩno ĩcokio riko nĩgetha kũrorwo ũrĩa atumia kana athuri na atumia magĩtuĩka balance thĩinĩ wa Senate, thĩinĩ wa National Assembly. Naona gũtuĩka mutongoria wa bũrũri nĩ ararũgamirie mĩcemanio ĩrĩa ĩrakuruhanagia andũ aingĩ a kĩũteti kũrĩ ona kĩũria kĩreyumĩria gĩa kana ndeto ĩno nĩ ĩgũkinyanĩra kuona nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya riboti ya BBI ĩbatie kũnyitithio thing'a mbere ya kũharĩrio kwa mĩhang'o ya referendum gwĩkinyeria mweri wena mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Urugari wa Kamau.